Nĩ CIIKARO iria ciambĩrĩirie ũmũthĩ gatagatĩ ka mbunge cia mbunge ya kĩbũrũri na Senate ciĩgiĩ watho na kĩhoto na iria itanyĩte kũheana ũtheri wa ũrĩa mendekithia ma riboti ya wuiguano ya NADCO megukinyanirio. Kamĩtĩ ici cierĩ itanyĩtwo kuoya ihinda rĩa thikũ 45 nĩguo kũhe Akenya anja ya kana nĩ magathii irebe-inĩ rĩa kura ya mawoni gukinyaniria mamwe ma mendekithia maya ona kana hihi mothe magacukĩrwo mĩtĩ mbunge-inĩ nĩguo makinyanirio. We were given 45 days within which to submit the report, and this is why we have convened the first meeting this week. There will be another meeting next week, and we will have series of meetings up to the conclusion and the tabling of the report in the two houses. The ways of amending the constitution is not just by parliamentary initiative alone. It's either popular initiative, which may require also a referendum. So those are issues that will be guiding the country as to whether everything that is proposed can actually technically be amended through parliament, or there are some that may require to go through a referendum process. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ watho na ũmwe wa ikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya NADCO George Murugara, kamĩtĩ ici cierĩ irĩ na ũhoti na ũhĩgĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire kũgĩta mendekithia maya watho-inĩ nĩguo gũkinyaniria wendi wa Kenya aingĩ. JLAC of the National Assembly and the corresponding JLAC of the Senate are up to the task. There is no reason to believe we will not give the proposed constitutional amendments and also the proposed statutory amendments and even the regulations that are required. We are to the task and we will be working on that. So within the 45 days, we are likely to deliver to the Houses of Parliament what we've been required to do. Ningĩ kamĩtĩ ici no ciĩranire gũkuruhania ataramu wa watho ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ 45 nĩguo kũmatha anja ya ũrĩa maũndũ maya mangĩkinyanirio hatarĩ gwĩkururio na kana gũthiĩ mũgarũ na watho na wendi wa Kenya. The committee has jointly agreed to work on a framework which we will be confirming in our next meeting next Wednesday. There are a number of statutes, 8 of them actually as we speak have been referred to this committee, 4 to be published by the National Assembly, 4 to be published by the Senate, and the constitutional amendment 1 to be published by this committee. CIIKARO ici cia kamĩtĩ ici ciambĩrĩirio rĩrĩ ngwatanĩro ya AZIMIO la umoja yorotete thirikari makĩmĩkuruhania na kwenda gũthoga mendekithia ma riboti ĩno. Those leaders have clearly demonstrated a determination to delay, and even kill the NADCO report, which is a negotiated document that pulled the country out of hostilities to the peace that obtains today. Nobody should take the present situation as a given or for granted. Kuringana na atongoria matiganĩte kuma ngwatanĩro ĩno, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũteanĩria mamwe mendekithia marĩa ĩtaraiguithania namo ũndũ ũrĩa atongoria a AZIMIO mehĩtĩte kũregana naguo na wona igeria rĩrĩ rĩothe rĩakinyanĩrio makehĩta gũteanĩria riboti ĩno kaimana. Regrettably, we have also been informed of forces within KK, in and outside of Parliament, who are determined to undermine the report and the bills. We notify those forces that should any efforts to undermine or tamper with the report succeed, there will be very heavy price to pay. Hadunia KAMITI TV retora koni bataro wa Mwangi.